Karen Nyamu nĩarĩkĩtie gwĩkinyia ũhiki-inĩ kwa Akothee Madam Boss. Mũthenya wa mũthĩ arĩguo Akothee is officially off the market, agĩka ũhiki wake, the long awaited wedding. Na mũthenya wa ira it was their bridal shower ĩrĩa onayo ĩrarĩ ngemu mũno. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ it's officially their wedding day. Na nĩ ũhiki mũgemu mũno ũrĩa ũtigĩte Akenya magegete. Oho makiuga nĩ maretereire mũno kuona how this wedding will turn out to be. Na Akothee ndanagĩkorwo akĩmaconora. It was a very very wonderful wedding na no ũragĩthiĩ ona mbere. Na so many Kenyan celebrities nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ makĩnyitanĩra na ũmwe wao, their fellow artist kana their fellow celebrity and also friend, makĩnyitanĩra na Akothee as she says I do. Na some of the photos from the wedding nĩcio ici haha. As you can see, it was and it has been a lovely wedding. Na Karen Nyamu nĩarĩkĩtie reveal na announce atĩ onake ndanatigwo na thutha, nĩarĩkĩtie gwĩkinyia kũrĩa kwa Akothee akĩnyitanĩra na Akothee celebrating her big day. Na oho congratulate agĩkiuga here for Akothee's big day, congratulations mama, love is a beautiful thing. Na akorwo akĩrekereria mbica ciake smart mũno, looking so lovely in pink. Na nĩakenererwo mũno nĩ mafans magĩkiuga they are happy to see Karen Nyamu representing, tondũ not so many Kikuyu celebrities mahotire gwĩkinyia ũhiki-inĩ ũyũ, no Karen Nyamu nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ she was among the lucky few gũkorwo akĩ-attend kana kũ-invite ũhiki ũyũ wa Akothee. Na oho arũmĩrĩri magĩkĩmũria kana hihi nĩegũthiĩte na Samidoh kana Samidoh is also in attendance, na angĩ magĩkĩmwĩra no mende kuona onake agĩka ũhiki mũgemu ta ũyũ wa Akothee, of course with Samidoh. Na Karen Nyamu ũhoro wĩgiĩ ndeto ici no gũtheka atheka, no nĩarĩkĩtie gũ-confirm na kumbũra atĩ she is there in full glory looking this cute kũrĩa ũhiki-inĩ kwa Akothee. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.